Akiaria ũmũthĩ muhotani ũyũ wa tene wa nguga ya thahabu maita merĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics augĩte kuongererwo gwa kambi cia ateng'eri noyo njĩra ya gutigirira mahenya matigacoka na thĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kipchoge atarĩte ateng'eri atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega na no nginyanagia mekĩrĩre kĩoro ũndũ ũmwe na mĩtugo, akĩmera thutha wa macio mothe mahenya nĩ marĩhaga. Sportsmen of this country and the youth of Kip Keino High School, this trophy is well taken care of and well received by the youth of our school. I feel that breaking world record during our time and the time we are at this moment, we can be able to do and get more honor to our country. Kipchoge ekwaragia hingo ya gũkũngũĩra nguga ĩrĩa aheirwo nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ na thukuru wake wa Kip Keino High School na ĩrĩa yũĩkaine ta Olympic Laurel Award. Highest award which took time to send from Switzerland to Kenya. They spent for this award 970,000 for this award to be able to reach where I am at this moment. So this is a great honor. Nguga ĩno yambĩrĩirie kuheanwo mwaka wa 2016 na Kipchoge akĩheo arĩ wa mbere na heagwo mũthaki ũrĩa wĩkĩte mogarũrũku gĩthomo-inĩ akĩhũthĩra mathako. We have a lot to do with our youth of this school, with our youth of this country to be able to achieve this great achievement which I've received myself on behalf of the athletics in Kenya and athletics in the world. I personally feel that we have a lot of talent in this country. Thukuru ũyũ wa Kipchoge nĩ gĩtumĩro kĩa iheo cia ateng'eri na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.